Riu twe nderetine ito ya mbere tabarira-ini ino ya Inoro rucine na ndenda twarie uhoro wa garama ya muturire na uteti. Na thini wa studio twina ndagitari Carol Karugu ari deputy governor kuria county ya Nyeri nginya ndia twathuranire mwaka wa 2022 ni mu Azimio kana ni wa Azimio ni mutongoria thini wa National Leadership Council ya Azimio no horo wa mane ati he andu erite ariga kurehe goko studio ndieriga kurehe mutongoria mutumia kimia ni giathira nginya ndaigwa mukenegena gacoka ndieriga gukorwo na mundu wa Azimio goko studio. Riu twina Dr. Carol Karugu ni mwamuonaga campaign-ini na akiri guku na ni ohigireire muno maundu-ini ma waigithia. Mheshimiwa Dr. Carol Karugu, gaithika rucine na karibu sana Inoro TV. Ni ngatho muno Kamau. Neguo. Na geithie mwiroreri na muthikiriria ni matutirigaine ma no turi okuo na cia thirakara turi okuo no twiyumiriirie tu Jesu ari ogitiine ni eta njira atiriri mwesh mwaka ucio wa githurano tondu twakiri o guku ni twathomaga ndeto ciaku anga ndurihitwo mucara anga mwaka anga miaka 2 anga kiru mbeca icio ni warihirwo kana nyambe ngucokeria ngatho Kamau tondu ni wandetagira muno nire itari mucara ni wanjiguagira tha na ni wanjikagio kanyamu mwana ndagitunirie njuiri ni ndacokire ngirihwo igoti nire uigire ndihwo kwoguo ni ndacokire ngirihwo riu ngenda tuthire bypass ngugurire ucuru ugure na kahotero na kahotero no koneke atho icio koretwo atia ni twakire campaign ni twathuranire ni twagire na atongoria mwaka ni wathira maundu maikaire atia warora maundu ti mega haya maundu ti mega ona ndaikia mugambo ona kuria gwitu rware andu maranjira aganeta hindi kwanyitanire agatigwo moyo gwacoka guikare tondu kwari na mwihoko munene muno ati thirikari ya hasura igikoya ni makaririkana muthini makaririkana mundu wa boda boda kwari na mwihoko wari ho munene muno na riu ni kurathi kuonekete ta andu marakua ngoro na ndikimere matigakue ngoro tondu gukua ngoro ndwiteithitie twe hinya na tumenye no turitorania no nayo thirikari tuthina mbere na kwaraniria nayo na kumira uhoro wa ma neguo tondu uria naguo nyonete ndiu kwanyu kuhana atia Kamau witu njirega guthie mathiko ukaigua ma MP othe nita maingirire kwaya ya gukumagia thirikari ona riria thirikari ifati gukorwo ikirwo gacira kau mugerete ikega riu tari uguo maundu marathi uhoro wa muno thogora wa muture andu ni mahinyirikite muno oginya andu magakira silence ile uraigwa iri kirima-ini utari inegene ni gukira andu amwe ni shock acio angi ni kurigwa atiriri tugucoka tuthie turore ku shock yake shock yaku gatiriri ni meritwo maundu mao ni magako mekirirwo muno mundu wa nduthi ni akarorwo muno mama mboga ni akarorwo muno na ni kwari na mwihoko munene muno ati thirikari ya Kenya Kwanza igicinda ndikariganirwo mundu ucio wathi mundu ucio wathi ri ni ocokete akahurwo na magoti mundu ucio wathi ri wona ndahota gukinyira atongoria aria maragia ndeto icio mundu ucio wathi niwe utarahota nginya kurira mwana fithi mwanake wake uria wari kazi mtaani niwe uri mucia kinywa njohi angi nginya makinya muico wa maisha makeita kwoguo mundu ucio wathi ucio weragwo ni akarumbuyo na njira nene niwe muhinyiririku makiria aya ngurora ngathiti yo muthi ya The Standard headline yayo wa korwo hindi twarikia kumemuramura na Njoroge wa Githinji ataramu tawe aria muhigire maundu-ini ma mbeca magitara thirikari na magitara ona president maundu maria tabatie gwika nigetha uturo wagire korwo ni inywe mwekwe mugika atia nyabe njugi atiriri Kamau njokeria Azimio ngatho muno ni undu wa nginya gwitikira ati tukorwo turi kuria Bomas tukiteithiriria thirikari kuri mundu ngimuciaca uranjuriria atiri kamuriri muihana atia inywe muri
mwena wa upinzani muteithiririe thirikari inyu mutukite na inyu consultant ya thirikari no na thirikari ona Bomas uhoro muno wa thogora muturire ni moigite matire ndo teithio wa mundu mwana inji ni mukenu uria maundu maikaire matire ndo teithio ati Azimio yeterere nginya riria iri athana nigetha igakatia igarehe idea iria ciene akinya handu makiona ni maukinya muico magitwita tuhano ataramu nini njikaraga thiini wa twina ndiritu wa muriithi thiini wa economic council ya Azimio yes tukiurio korwo ni nyuiri muri kuori ni kaundu kariku mungihotete gwika tukiwa ni maundu meho matano wa mbere budget defati area iriku ya 3.6 trillion nefati ukorwo iregetwo by at least 500 billion na 500 billion ti besa nyingi wa mbere process ya ku budget ino tu budget agati tugatumira besa tutari yani Kenya ri riu haha turiri budget itu neta we are living beyond our means neta we urathimitwo na besa cia kugura nduthi ugeciria ndi kugura nduthi kugura ngari ukwambiriria kuhumio ni maguta wambie kuhumio ni spare part riu Kenya nayo ri handu twitikire haria turi na mathire maitu haria makinyite tufati gukorwo budget itu iri nini tunyihanyitie government expenditure na njira nguhike mbeca ri ni ta mundu urathukuma ciringi 1,000 no arenda gwikara maica ma 10,000 bas 900 kuruta ku riu akambiriria gwika atia guthie gukomba Kenya igithie gikomba riu ikombete igakinya handu ona gutiri mundu urenda gukombera Kenya enemo tondu ni mararora kindu gitagwo risk element we tondu uthukumaga 1,000 na wina muturiro wa 10,000 900 ri ni ndaukombeire mwaka wa mbere na ndirona to kuhota kundiha tondu riri nduri urahota 1,000 yaku ya uthukumaga ndirahota gukaigiri urathukumwo 1,000 kana ginya much less how ni hori bururi wa Kenya ukinyite we are not living within our means tutiraikara tukatara tukona atiriri revenue last year kurarogotirwo 3.2 trillion u budget ya mwaka uyu yafati ukoro iri nini kuri 3.2 trillion not rather made budget ya 3.6 trillion revenue share last year thirikari irahotire kurogota 3.2 million trillion etare irambiriria kuongerera magoti kuongerera magoti gwikite atia kunyihitie besa iria mukenya rainukia igatuma iganda ihinge ndiuka ni uthirire haha njira ya murango kuona kiganda kirari hau kia gadania riu gikiohetwo na nyororo andu acio mararuta ku wira andu ta 3,000 tutiu kuria mararuta wira umuthi kana ginya mena mawira KRA ni roigire kuota no ya mbere kuma tuhitukie finance bill kana finance bill gituika act of 2023 kuma June kinyareu marona ta mataro gotete besa iria mafati uko makirogota and they are short 1.2 billion on maguta peke yake besa iria ciukaga na wenderia wa maguta kwoguo already ri ungirora carbon iria ci stock exchange ciothe ni iraheana profit warning tutikahota kumuriha profit tutikamuhota kumuriha dividend mwaka uyu gwitua guthia ni undu wake ni undu ukunderere wake wa besa kwoguo no ginya thirikari yambiririe gwiciria na ambiririe gwiciria na ihenya muno makiria uririkane June next year twina body ira etagwo Eurobond ta bilioni 400 niguo ndore rathi tukaruta ku mbeca ici na riria treasury roririo mukaruta ku mbeca cia Eurobond moigire ni mbeca cia Eurobond moigire ni magutumira kindu gitagwo liability management solutions ni kugatiriri ati ni tukurogota mbeca nyingaingi kuri iria twarogotire mwaka uyu muhituku nigetha tukahota kuhingiria wajiko sira ndiro situ na tukahota kuriha thiria wa Eurobond already quarter 1 niratuonia matikahota kuriha ugathia kama moete ungirora ugathia tia gwakinya kahinda kau na thirikari ikorwo itari na mbeca Eurobond ndegeterio Eurobond ndiraterio no thogithio ne kuriho no ginya turi tondu iyo ni tranche imwe kuriria kariho naguo mwaka uyu ungi uguo no ria gugathie
mangigakinya handu gukorwo ati thirikari ndiri na mbeca tatwire gugathia atia ndagitari Karugu mbeca ciaku wena mpesa mbeca cigana riu thaici dore yakwa ungirora ri tarora akwa wena ngiri ri bururi ugwitwo Ghana ri andu makomirio uguo ugiukira tubeca turi ora na tuo bengi ni twanyiwo kanyoi 30% ni ciathia akora na milioni imwe ukero riu wena ngimana mugwanja ni ndona iria ndena cio ni wona iria wena cio ndona wandika hau na wigitoga ni ngimana mugwanja riu icio utari atiriri ngimana mugwanja ri no uhothere thirikari mana mugwanja utoi rucio kiroko wirwo mbeca icio ni ciathie na thirikari ikwirete niga ndikurihaga uria na ni guthie na mbere gwika atia atiriri matonye kireni cito marute mbia iria wina cio ciaku ithio na cio ikarehe mathire we twerekeire aya no guthie uguo ona tutigiko turi bururi wa mbere guthie uguo tondiriri Ghana yakinyire handu riu haria Kenya ikinyite ikiuga riu gutiri undu ungi tondu bururi ni ukugwa andu ni tugire kiria maigite kigina kiria wigite giaku kana kia mwana waku that is the first solution ya uria kungithie kana uria tugathie next year thirikari yaga gwitikira maundu maya turoiga wa mbere gutingikorwo ati meri kenda thirikari itumirite bilioni 20 na thabari cia thabari itari kureire thabari icio turamoririe atiriri no tuonio thabari itumirite bilioni 20 ati mathie gwetha igithia na mathie gwetha andu akurehe iganda guku twero bilioni 20 nicio itumikite thiini wa thabari na tukwaka iganda cia bilioni 200 akoni uguo ri ni sawa mahuthiro matwarane na faida one mahuthiro matwarane na ki na faida tukurehe faida turona tokuhuthira one tokuhuthira riu warora na thina ucio ginya uthiete thiini wa thirikari cia county tondu ta last financial year ri county iratumirire bilioni 18 na mathafari ma governor na ma MCAs na executive kogwo no ginya oria njugire twambiririe ku live within the realities of the day neguo haya iyo ni ucio ni horo wa budget ucio ni horo wa budget tuthie horo-ini wa iganda industries it's very important gutiri hindi na gutiri bururi uthia na mbere na entrepreneurs andu aya mathia moka Nairobi makagura karamu kamwe makenderia county karamu ciringi 3 makenderia county ciringi 200 gutiri bururi uthia na mbere na njira yo andu ni ganda magacithira maishuaga ni rekate ni ragacira ungirora muvango uyu wa Moses Kuria wa industrial parks ni muvango mwega muno no ni tufati kurora iganda tuge atiriri to iganda nene governors ni matuoni uria mareka in their small way shitagwo cottage industries anake amanyitanaga atano makauga ati ni gwambiriria kawira ka welding marahe uteithio county governments iramahe uteithio uriku nigetha riri tukorwo economic activity thiini wa grassroots ikorwo irikuo nigetha ciringiria racoka thiini wa muhuko wa mundu ikorwo twikitete ikorwo increasete tondu thina uyu uroigwa wa thogora wa muturire ri ona ti thina wa magoti naki ni thina wa ciringiria mwana inchi aratigwo nayo thiini wa muhuko wake. It is an income problem. It is not a taxation problem. Ati Kenyans haria makinyite musara kwaja inyua andu a musara wathi waruto aga unemployment fund ruto housing fund no ginya twambiririe na kuyuria tiriri thina wa Kenya haswa ya wa mukenya niki mukenya dararega kurutithio igoti no ni arauga atiriri itakiri na mbeca wakini tax kiria arakorwo nakio nigetha kirutwo igoti ri ni kinini muno makiria twakiuga atiriri ni turore the problem of Kenyans ni income ni atia mu Kenya tugiraise minimum wage for instance ya Kenyans ya kuga atiriri mbeca iria urona ri kuri undu tungihota gwika cingaingihe na tungihota gwika uguo na iganda na kugacirithia iganda muno cottage industries good tuthie kuri pending bills thiini wa bururi uyu mwaka uyu urahitukire ri andu aria mararuta riu tubiacara tutu nini SME ri kuri bilioni 797 I think 797.7 billion bilioni 797 nituge bilioni 800 so to speak
cia andu mekite tenda cia county government cia national government andu marutete wira aingi matari arihe nginya umuthi nitukiuga ni kuri gokoraga thiaga muno mwaka wa election kuri gokoraga okaga haha andu makarehe tubiru matari ko na kiugo in fact ona tani ndina andu muno manjirite ndimateithie mariho bills ciao counties in cicito. Thank you. Utongi release besa ta icio thiini wa economy ya Kenya ri the economic activity area gukorwo yumanite na besa ta icio gukorwo ati thirikari ina cio na ni besa cia arimi anini na SME ri ni tukuhota guspa economic activity no taturi atiriri ndagitari Carol Karugu mekuririzi ciumete ku tigodera uga no ginya no ginya haria nyambiririe budget no ginya itinio ya mwaka uyu no ugiroka na turauga matinie na 500 billion na nuthu trillion matinie budget na gutinia budget ni ate ni kuga atiriri gutire wafata wa mawabici maya maingi urona ithe ni kuri kanyamu ndagutumira kiroko ofisi ya president na mutumia wake mwaka uyu uguturia 9.2 billion ofisi ya Rigathi na mutumia iraturia bilioni 9 ofisi isiri ni kikiu kirekwo kia bilioni 9 na ni atia kiracokia hari Wanjiku no nyita is it the best use of money kuri wabici jigwa cia thirikari mundu athia akauga ndirenda katenisi ni ithi irutwo cigacururio ikagurwo ingi maguta maria maratumbira na ngari magithiaga ginya kuruguria miradi ngirugurio ginya ni MCA kana ngirugurio ni CC ukona ginya mundu ta president ni athie kuruguria muradi wa mai etap kuhigurira tap ugo undu MCA agihota gwika na hindi yo athire na ngari 20 na helicopter igire no besa icio itiragitigwo guku irakihuthika guku maguta macio curtain icio cia yo supplier kana contractor we guku kana hau uramanisha atia how diramanisha atiriri wa mbere gutifati guku kwina matumira ta mau ato ti necessary kana no magitinio kana maratumirwo guku kana maratumirwo kuku gutifati tutifati guku turi na expenditure teyo they haria turi na ndiruga ati tiwega maundu macio timega todo iyo ne expenditure irathie mihuko minini handu aguthie mihuko mingi besa ota icio ri ni ngiratumirwo ikinyire andu aige kana ithondeke iganda ingihota kwandika andu aingi kaundu karia kangi ndirenda kuga ni kamau oro wa andu gwiciragia ati bata wa thirikari ni kwandika na mawira ukonaga ati andu marauga kuri mwana urarikia ugite ni ngenda kwandikwo ni thirikari ndifati gukorwo iri the greatest employer thirikari ifati gukorwo ikihakikisha mabiashara na iganda ni cia gacira nigetha iganda na mabiashara makorwo nio marandikana no riu tari turathomeirwo ni controller wa budget aratwira thiini wa Kenya no county ithano ikinyitie PFM Act ni heanite kiwango kiria ufati kwa gutumira urita governor na mishara na allowances eratura county ithano county icingi 42 gutire irahota gwika atia gukinyia kiwango kiu county icio ithano ni Turkana ni Samburu ni Kwale Mandera na Gimwe so already control our budget ni aroiga ni twandikanire muno na ni turire ma allowance muno handu wa gukorwo mbeca icio igikinyira Wanjiku igikamirandira ire rateithia iraguna mwananchi good haya tutanathi undu ucio ngire ucio wa pending bills reke ndehe mwiroreri wi haha wa jokia haria ha mathire ajira atiriri etagwo ndongo kuma Naivasha ajira kamauriza Madam Karugu arakiuga uguo niki magire kwa vice president Uhuru hindi yo mewathani-ini uhoro wigi gukomba ni tondu wake ni vio kiu ni kiuria kiega ni ndongo Naivasha ni kiuria kiega muno makiria ngwihoka president Uhuru ni andu aria mataraga na tungienda kuhitia ikinya ni kwambiriria kuga atiriri President Uhuru ni akombaga the fact that President Uhuru ni akombaga doesn't make it right ati tuthina bena gukomba oria toigire atiriri thirikari ya Kenya kwanza yoigire yo ndigeka maundu maria Uhuru ekaga kogwa andu ni mari na mwihoko atiriri akwa ni mukombere ucio munene ri ni tondu thirikari ya kiria hasora ri ningiakire atia ni magiadirire mikombere yo no uria tuonete ni ati rate yao ya gukomba ona nene kuri rate ya Uhuru
ya Uhuru koguo gwambiria gucoka na thutha kuga ona Uhuru ni ekagari bũrũri ũyũ nĩ kũhiga tũkũhiga twage gwa gũikara koguo nĩ tuge atiriri okay turi haria turi na mathina maria mothe marĩ kuo kana nĩ mao twathi na mbere uguo ataramu maratwira atiriri within the next 6 months yani gugikinya April tungiaga go cut back akoni budget ici cinyihio bũrũri ũyũ ndũgakorwo ukihota kwĩrũgamia. Thank you. No racira wega ati ni mahitia gubangira mbeca gutari kana ikirete kira murwete last year ako mwete 3.2 trillion bangira ihau. Thank you. No, uhorocio wa debt ni very important kurora tondu tariu riria thirikari ino yokire yugire atiriri iri kombaga locally gukomba locally ri gukombaga through the stock exchange tutetawera stock exchange miaka 15 ni gukwira bond market ri thirikari thiaga ika-issue bond we mu Kenya na carbon na pension schemes makagura bond iyo kuri 28th of September ni mekire kiru gitagwo tap sale ri ni bond iria higuragirwo ta tap uguo raigwa itagwo tap sale mendaga matanyite kuri bilioni 15 mageterera makiraise o bilioni 3 turumainya meaning thoko ni ramera atiriri andu ani mukombire muno na twarora nginya mionere ya thirikari ino ya mbeca mutikahota guturiha masigirira mohoro andu makagwa ithu tutikumukombera tondu ta body iyo ri yari FXB1 2016 ya miaka 10 na FXB1 2023 ya miaka 2 andu makinya handu makwira tutigihota gukuhe mbeca ingi maracoka thoko o iyo 16th of October mara reopen kuhigura bodi iria nguru bodi igire FXB1 2023-002 ya miaka 2 na FXB1 2023-005 ya miaka 5 matanyite kurizi bilioni 35 billion gwire maronire mbeca cigana kuma thoko twire bilioni 12 that is 30% performance meaning thirikari urerwa atiriri ni aigithia urerwa atiriri uhana thirikari ithu tutirakwĩhoka ati ni ugaturiha tutirakwĩhoka ati tukuhe mbeca cia cito ugaturiha na faida in 2 years no ngirora tu bill tutu tunini tutu twa 91 days 182 days na 364 turakorwo turi oversubscribed ati andu ni maroiga atiriri no guhe mbeca cia kwa we thirikari ya Kenya Kwanza no gwikinya thiko na ite wani njokeria mbeca cia kwa tumano na makahaisia rate iyo gakorwa ati rate board treasury bill ciroimaga 6% riu ikinyete 15.1% the ugo ni gwira higire last week the 91 treasury bill ugo ni kuga ati kuri bũrũri ugo ni kuga atiriri thirikari ndirehokwo ndungikombera thirikari ino for the long term tukuhitwa 90 days ri ni ukumenya no mane mbeca tondu no kwa ni marikuhe no rate neguo haha ya bata kuma 6 ya thiginya 15 ni kuga atiriri tondu ni turona risk ni nene ri return no nginya korwo ri iguru tondu twakuhe mbeca citu na tutiri na mavio ni ukahota gucokia koguo ni undu wa risk kauri handu wa 6% iri ungira ndehire ri cicokie na 15%. Naya ni andu binafsi riu aya ni andu riu binafsi ni pension schemes ni andu aria mararora mathabu ma uria thirikari ino iratumira mbeca makoiga reke tutige gutinda tuki expose na thiri uria tugire ngigikuhe thiri umuthe joke ngurore kama unyone nginya ni watarukirwo na iratu na no urahoya thiri ungiguongerere uria ungi mukuru wari naguo na njitikira ukuhe riu gukwira atiriri geria kwa Shylock uthi urigwo 20% kana nginya 50% naguo uguo riu niguo bururi uthiite ki mathiri ukinyete handu andu ni marera bururi uyu na ni marera thirikari tutingi mwihoka igana kwa igana guturiha good watariria wega thengiu he maundu watumanyo na itari ndeciria uhoro wamo thank you aya pending bills undu ucio ngiri ni kuri mwanya thiini wa constitution article 223 mwanya witagwo article witagwo atiriri supplementary appropriation
yani nĩ tũthomaga budget ugacoka ukaigua atiriri ati nĩ gwathomwo supplementary budget tondu he undu woka kana hele ciria rioka tuna haria turaigite bilioni 20 ikoigana reke tuongerere 5 ero nino ni oka anga ni gukaga anga ni atira anga ndinoka na no mbeca ni ciatumika ni igirwo kanyamu ero nino ni igirwo kanyamu kanyamu kau no gagithie ero nino engiaga guka no kanyamu ni kaumu na ni gathie ungirora thiini riu tari kwina supplementary budgets niyo tari ungirora kanyamu kara gutumeire office icio akone ya Gachagua iretia bilioni ingĩ 4.3 ya mutumia wake nake igetia milioni 700 thiini wa supplement yani mongererwo mbeca ingĩ cia mawabici macio loophole ĩrĩa ĩrĩ ho thiini wa article 2223 ni ati article yo ndiheanĩte atiriri supplementary ĩbatie gukorwo ĩrĩa ũndũ gafla rĩu gũthiaga atiriri kama mbeca ici ciĩkĩragwo supplementary nyingĩ ona ikoragwo itanyĩtwo na ikambĩrĩria kũhũthĩrwo supplementary ikoragwo ĩrĩa gwĩka atĩ ya gũsanitize twakiuga atiriri akorwo nĩ horo mawatho ma finance na PFM Act nĩ amendwo nigetha gukorwo kwina mutaratara titwiragwo kwina El Nino mbeca nĩ cioima gacoka mbeca ciarĩkia kuma gũkerwo El Nino nĩ atĩra tutinerwo mbeca nĩ ciacoka ũrĩa iracoka loopholes icio ire hori ciabe cikiatea ciabe higwo and that is very very important hari riu turorete turauga tiriri maundu maya maingi turendekithia ri turamendekithia tondu ni twikorete in a situation ta bururi uria no ginya tufati guri kwita mucemanio haya kuri austerity measures ungirora kundu kungi that is my other point austerity measures ni kuga tiriri na ni kuri hindi akivake gwekitwo austerity measures na hindi akivake gwitwika ginya cai wa wabici ona models ya ngari iria thirikari iragura ni gucenjia takiuria tiriri tari ungirora thirikari ofisi nyingi cia thirikari ri gutire garage gutire tari yard ya makari makuru ngari cia mirwengo guthie ngari ya nokire engineer gake riu ni hindi tufati kuyuria ati ni tufati gukorwo tukigura ngari ka tufati gukorwo tukelease tuthi wa kambuni tuhe ngari wira witu korore wa gwikira maguta tondu we are not living in our best times oginya riria ri maundu mareka atia makagira tungithiru thiini wa uhoro wa wanjiku wa cost of living ri kahinda tagaka ni kahinda gaku gatiriri mbeca iria tukuhonokia thiini wa mawabici maya na thiini wa akone ngari icio na maguta macio tukurora basic commodity goods mutu shukari masani suube maguta makuruga basic commodity things turore tugetiriri isi ni mbeca ici ri kai tutangithie tuteithie onoko ne in the short term in the next 3-4 years tuteithiririe muthini kugura onoko ne subsidy program tuthondeke subsidy program ya those basic commodity items nigetha mundu uri urithiri atige kuko ni arahinyirika muno mbeca iria arona ndarahota ginya kugura mutu ndarahota kuinukia sukari so basic commodity items ri no ginya irorwo na njira nene na mbeca icio ikurutu kuri kuma budget ino turauga itinio nitwacoka tukauga atiriri mwaka wa gatatu ri tuthie thiini wa uhoro wa balanced budgeting yugaga atiriri yugaga turiroraga mbeca iria turahota kurogota tukamachi expenditure itu tigo tondu riu tari budget ri ithomagwo last year ni irarikira ri 3.6 tukaga ni tuongerera bilioni ingi 500 no tutire yuri atiriri last year ri twarogotire mbeca cigana ndakuhengerekano last year twarogotire 3.2 trillion budget ya mwaka uyu ndefati ukorwo anything above 3.2 trillion tondu riu tura budget kiria tutari nakio tukorwo turi na budget deficit mwaka uyu tuna budget deficit ya bilioni 760 na hau niho nguyuragia atiriri ka tukoragwo hitu gucindana na uthiini wa thi nigetha niwe turenda gukinyira nigetha magoti mathiguru nigetha budget ithiguru gukira muko witu kuri ho tumaundu tuingiona ni wega kuria uhoro wa thi ngima
tondu we ni wiguite ginya thirikari ikiuga horo wa World Bank ati uria tureka ni uria World Bank iratwira ni uria IMF iratwira kuri nyakeru wi handu na tondu twina ni turite mbeca cia keri no ginya tuine rwimbo ruria ri arenda arakoya na nigi urio mathirite macio nimo mabati ginya gu prioritize tene nigetha twike atia tumanwo nigetha tuhote ta Kenyans tuguko uria kivake kire ukoragwo twina a homemade solution ya Kenya no riu ungithie ukomberwo ni mundu gukinya handu ona no agu take over no agutahe auge atiriri ginya riu na haria tukinyite ri tondu rahota kuri hari rekeriu tukorwo ni ithu twi thirikari ni tuhote ni ndeka maga ng'ombe yaku ni nigetha hote gwikate gucokia mbeca ciakwa koguo tukoiga atiriri kuri mabũrũri maingi muno mathiete through riu Kenya haria irathie through etagwo debt distress eneguo bũrũri ta wa Iceland yekire atiriri Iceland yoigire ithuĩ thirikari yoigire atiriri tukureka bengi collapse magithie makioya mbeca iria cia bengi collapse bũrũri ũgwĩtwo Sweden ũkũ ndari the ambassador naguo warorire budget ri gugu turauga ukiuga atiriri ni undu wa uria maundu maikaire ri turari na mbeca iria turaugite ni tugutumira thini wa infrastructure na education thini wa gwaka mabarabara na ki tutikwamba gwaka bara ici neke to cut back that budget kinya riria turiuma ki turiuma thina-ini tucokere ni tulicokerera kuri naguo bũrũri wi haha ugwitwo North Korea naguo waigire atiriri mundu ria wothe wina thiriri akone ugo stock market mundu athiaga ukagura share icio cigutanwo ituike thiri urire hagwo o pole bũrũri ugwitwo Ghana na ndakwira andu mokirire kiroko makora account cio itire kindu account thirikari ni yoira na yari hamathire so twina kundu kuingi tungiruta no ithuĩ turoiga atiriri tondu budget iri ohori na ni hindi kurathomirwo finance bill in fact turathire bomas turauga mabatie kugira that finance act mamioe macokerere Kenyans mamere atiriri agatutie siritie wega ni twitikiregia atiriri turi handu irima-ine na finance bill no iguthie na mbere na kuhorokeria irima riu haya thengiũ reke twambe tukinye hau ndagĩtarĩ Carol Karugu twambe tuikirie twacokeria ntukurora macio mangi nake mwĩroreria yũragia atiriri ũngĩkorwo wĩna thĩna gwaku mũciĩ na mbeca iria wĩna cio itiraigana ũngĩka atia tondu bũrũri no ta mũciĩ kwa mũndũ githĩ tiguo ũngĩkorwo wĩna mbeca nini mbeca iria ciĩ mũhuko nĩ nini na mathĩna nĩ maingĩ ũngĩka atia nĩtũracokereria tita gũkũ kumagwo ni how much iko hapo juu? 1100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uli participate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Mwetheri ndarĩ Carol Gatuhu mawĩra nĩ maingĩ aruti nĩo maraga kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo passion ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya heke mikoto tukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate calibration nĩ kũiganania macini waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo 10 ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũthondeka mũcumarĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nigetha yume wonjoria na uthunduri o muthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3.
wa mbembe. Rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka agrovet-inĩ ĩyo ĩ hau hanyu. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumulilia Mungu. Dial *811*890# to get Kabithi Mizigo. Good, thank you. Nĩ twacoka rĩera-inĩ o rĩngĩ twĩna Dr. Carol Karugu arĩ Deputy Governor County ya Nyeri. Ũmũthĩ akoragwo thĩinĩ wa Azimio Economic Council, National Economic Council. Mũndũ mũnene mũno kũrĩa kwa Azimio. Ndĩmonaga na baba. Atĩ Bomas mũraugire no nginya rĩu maũndũ marĩa mũrenda ma Bomas maga kũhinga rĩ. Mũgatũcokia bara. Ona tũroiga atĩrĩrĩ kama ugwire chararuko uhoro uyu wa thogora wa muturire wokorwo gutikuoneka kihonia Azimio uriona tuoya indo citu to walk out of Bomas na nituramerira turamandikire marua turamera angikorwo gutiri undu tariu mara increase ile maguta petrol kuma 8% marambitwaraga 16% kudabo riria andu maria hinyiriku na nowe kuongerera maguta ri the ripple effect ni kugatiriri utekindu gitakuongerereka tondu kindu giothe gitwaragwo aya niguo hena mwiroreri ha uranjira atiriri inyuĩ tondu mwe opposition iri mung'ethaniro ri murateithia aya niki mutitigane nao magwe muoye na nejugire oguo mukire oguo mureke magwe ithe na ithe actually ni andu aingi ni ngwirire uguo ni andu aingi maraturi uguo muno aria makoragwo mahemberie maundu moteti muno magutwira atiriri murateithia thirikari niki mutakiri consultant ya thirikari reke bururi uguo akoni uragwa wega wa Azimio naguo ri uria tongoria makoretwo thini wa tongoria wa bururi miaka mingi muno wena Raila Odinga wena Uhuru Muigai wa Kenyatta wena Kalonzo wena Martha wa Karua atongoria moya ati bururi nduri spare ati tungigwa Kenya ere in distress na ithuothe umuthi uyu ndathi kugura mugate ndurori wa Azimio thia petrol station ningikira ngari ngoria tiriri maguta ma ndenda kunywa ma hasla mari atwerirwo ati niguo ni ndenda pump iria ya hasla ngero gutire maguta ma hasla uko maguta turendi uria turendia koguo ni wega kumenya ati bururi uyu ni witu turi ithuothe na gutire mundu urathama ona tutirathama tugatira ugukorwo ri bururi witu no ngithie uru ithuothe nituona na niturenda bururi tungitigira ciana citu bururi mwega urenda kuga ati Azimio niyo yendete bururi wa Kenya muno gukira Kenya Kwanza atongoria Azimio ni more patriotic gukira atongoria maria ungijuria riu haha njikaire ingikwira niguo maundu mari tondu tutire na biacara ya guthi kumateithia maundu maya ndi mothe ndiroiga ri tungi mamenyete na tugakirira nyumba tukauga atiri tutenda guthi kumateithia reke mathi magwe ona ria mbere matwira ati uhoro wa thogora wa muturire a Kenyans matira complain andu ni akenu muno tutire na thina toigite atiri ka tutige uhoro wa Bomas tubatige ku makiariria ithu tucoke kuria wananchi tondu andu ni kukua makwire mathiite kuone thirikari atiriri ati ti akenu koguo Bomas the process out of another process adu niguthie mathire maandamano makiuga kinya haria tukinyite nigukinyite muico gukiamberio kinya sufuria movement ino itago kionio ituma kionio to amathufuria na andu magathekerera uhoro ucio muno wa thufuria no juga uhoro ucio wa thufuria ni uhoro
ni horo no oneke uri wa mathekania kuri andu amwe no mundu uri muhinyiriku utarahota kuhe ciana ciake irio ni aramenya uhoro wa thuburia ti uhoro wake haya mwiroreri ungi uranjira counties nyihio punguza counties tupate pesa ni nyingi muno iyo ni idea ingi iyo ni idea ingi na ni ndimiguite okundu kuingi ukaigwa andu guku iguru makiuga county nyihio no wathie macinanire andu ukaigwa ni makenaga muno gukorwa ati mena MCA mena handu mangithie ni mendete thirikari oro devolution ni wekire atia ni wa mateithirie maiguage thirikari makuhiriirie koguo iyo ni debate ikoragwo iriho financially na economically ungiuga atiriri nyihio no ni undu wa huduma iria andu maiguaga thirikari makuhiriirie ukona devolution andu amwe makiuga accounts ona kuria maugaga nginya cio ngongererwo ndiraiguire proposals teo bombers no undu na ihinda riaguo ona kirikaniro nikiugite undu na ihinda riaguo hari ari bururi uyu ri economically titha cia kwambiriria kurehe ithako riu riaku tuongerere mawabici tuongerere makaunti ni tuongerere giki ni hindi ya kwiyuria atiriri niki tungitina tinia akorwo ni micemanio iyo irathio ruraya turerirwo hindi ya covid turatura micemanio na computer ugaikara ugo na computer mukona na mundu ria wi London bundles ugatumira 1,000 thabari ungitumiririe milioni 1 guthie koguo ni turore maundu maria tungihota gwika na tumenye atiriri bururi uyu urorete ugwati na no nginya we must live within our means haya hena maundu mangi tutekwarite uhoro wamo ungi tutikwarite uhoro wa value for money ni uraiguire thirikari iyo igate value for money ni kugatiriri ati akorwo ni karamu tagakari value ya karamu gaka ni tuge ciringi 2 gagikinya gwe thirikari karakorwo kari ciringi 10 yani ni kuongerereka yani ciringi iria thirikari iratumira ri value iria rona ti value iria fati kuona akorwo yatumira milioni 1 ri irona value ya ciringi 7,000 so value for money era point corruption na corruption tutireka kwaria muno ndireka kuigwa ndereti nyingi cia uhoro wa ungumani ndio kana uria gwathire uhoro ucio wa corruption ni yathirire na ture nyona ndireka kuigwa na report ucio ungumani ni wathirire Kenya ni turoririe controller wa budget controller wa budget aratura ungumania uria wikuo ni wa kimataifa aroiga atiriri akorwo ni musara wake ri arathiri aretia budget ya musara wake mbeca iria rihaga ara mbeca iria cingagira account ri na mbeca iria ire budget ni cia budget ni maita 3 mori arihagwo icingiithi yako koguo ungumania wikuo uria gutwikite agari tondu ikiri thirikari ya kihana uria kihana ri aga ni gwitikiriku hanini andu aria me thirikari ni jaragiria majiraga sisi tunatengeneza pesa sisi tunaunda pesa atiriu andu ni guthondeka marathondeka marathondeka mbeca koguo ni ukuona utiganu munene muno na no nginya twambiririe ku quantify akorwo ni corruption na kiugo kiu kia value for money kia kiria thirikari iragura ni irakinyiro kihana uguo ona kuri andu amwe mathiaga ukoya tender no ka supply kindu wetagwo air suppliers ma supplier air haya Kenya eno Kenya eno no wathiro tender no kariho na story wegathirira hau tuthie kuri tax strategy ungirona uria tuthiaga uhoro wa magoti thiini wa bururi uru wa Kenya ri uthikagiririo kaigwa ati kwina andu metagwo digital content creators andu acio ni marathondeka mbeca cia TikTok acio ni tumongerere igoti andu ni manyuire muno bypass andu ni mo johine ongererwo igoti ugathikiririo kaigwa ati kuri andu metagwo acrobats artists anga ni marathondeka mbeca so gutire na muvango mukinyaniru
wa bũrũri ũyũ wa gũtaxi andũ rĩu gũthiaga tax nĩ hiace nĩ mũgathiĩ handũ mũkerana atĩrĩrĩ na andũ acio nĩ maroneka ta wigi aiki nĩ mathakarire mũno rĩu na wigi nĩ meumbire nginya butu nĩ ihũrwo tax no hatirĩ kĩrĩa kĩa what is the strategy yes tondũ nĩ twamenya nĩ tũgakinya haha rĩ what is the strategy tũngĩrora vision 2030 ĩrĩa twatigĩrwo nĩ kĩbakĩrĩ tũbatiĩ by now gũkorwo tukiuga atĩrĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa vision 2030 rĩ digital world nĩ gũkorwo hingũkĩte enough ũndũ tũngĩkorwo tũkĩmĩtax tũkamĩtax mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka rĩ nĩ tũkũnyihia tax ciake tondũ sector no nditite ĩrathiĩ wega sector no nĩyo ĩrathiĩ wega so what is the tax strategy tũtirĩ na strategy no ũrĩa mũndũ okĩra ũkaigua rũciũ nĩ wigi mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mbutu you know we need a strategy okay we certainly need a strategy nĩ ũracira wega kũrĩ ũhoro wa PPP nĩ ya private public partnerships na tondũ nĩ tũroria andũ aingĩ maratũria atĩrĩrĩ nĩ mũrauga budget itinio bara irũgame tondũ kũu rĩu makwambĩrĩria propaganda ya kuga andũ Azimio marenda bara itigakwo tũkoiga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩrarĩho oneno nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa PPP yani nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrehe mũigithia kana investor wa kuma na nja mwĩtĩkanĩre nake mũhana thirikari wewe twakĩre barabara ĩno tumĩra mbeca ciaku ithuĩ tũgũtinĩria ko nĩ planning fees na maũndũ maya mangĩ fees iria cithiaga thirikari tũgwĩkĩre concession nĩgetha wake bara on kĩndũ gĩtagwo build operate transfer ita BOT wake uoperate na wenda kuoperate kurutithagia ta expressway uguo turutithagio kanyamu kanini toro ria muico uga transfer ira thirikari werĩha ũkaneana bara so no turore maũndũ ta mau tuge atĩrĩrĩ to nginya rĩu tondũ maũndũ mahana ũguo mahana to nginya twĩgũmire no tũthiĩ twethe investor tũke tũmahe up go set up maũndũ marĩa marecirĩtio no mekwo nĩ Kenya Kwanza government mathi na mbere na gwĩkĩka onoko magũkorwo marĩ co-owned between thirikari na private investor that is the way forward okay tondu tungĩaga gwĩka ũguo nĩ twakĩrũgamia rĩu rĩ aya nĩ mũrona nĩ maramũigua meragwo nũ mataragwo nũ aya meku rĩu ona magũtũigua rĩ nĩ megũbocwo nĩ circumstances nĩ marabocwo nĩ circumstances tondũ rĩrĩ ona thirikari yo nyene no yo ĩrauga atĩ thirikari rĩu gũtatuĩka atĩ kũgĩkorwo county wa budget nĩ araria kauga kwĩna mahũthĩro marĩ kuo matareka atĩ atara understand rĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ mathire maya mũroiga atĩ nĩ mũthiaga gũkomba rĩ gũtirĩ handũ hamwe ũngĩtia treasury list ya kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkombete mbeca ciganona 10 trillion tũkombete nginya nĩ kinyire 10 point something 10.2 trillion tũkombete 10.2 trillion twĩtie rĩrĩ ibuku rĩa gũtuonia atĩrĩrĩ tũkombete mbeca ici no nĩguo mbeca ici ciĩkĩte gũtirĩ record ta icio turerirwo ni controller wa budget gũtirĩ ibuku tarĩ so no nekio turauga atĩrĩrĩ hihi kwakorwo atĩ thirikari ĩno ĩrafuliza nĩgetha ithie ĩkarĩ happy yani nĩ ta we ukombe haha ndona wena ka mpesa kau ũrĩ nako wĩcirie no ũgũrĩre harĩa hotero harĩa bypass ũthiĩ fuliza ukombe ciringi 10,000 nĩgetha tũkarĩe ngagũkenie one kana ũgekenie ngombe ngekenie rĩu Kenya nĩguo ĩreka Kenya ĩrathiĩ fuliza ĩkoya thirĩ tugacoka nĩ ithuĩ acio Belgium nĩ ithuĩ acio angakũ maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ na maũndũ matarateithia matarateithia Wanjikũ aya tureritwo kana twerirwo nĩ tũkũrengwo ici cia nyũmba we nĩ ũrengagwo no we ndũrĩ kiria ni ndire employed nigetha cithondekire ti mawĩra we ndũrona mawĩra nĩ megũka biũru ũguo nyũmba cikonji gwakwo niĩ na nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩna wa thirikari ĩno ũrĩa nyonete mũnene mũno rĩ nĩ kwaga kũmenya kĩrĩa tũrahonia rĩu tarĩ ũhoro wa taxes handũ wa ku increase taxes rĩ to thirikari yabatiĩ gũkorwo ĩkĩũria ũhoro wa what is the problem ĩrĩa twĩnayo nĩ income ũngĩrora ũhoro wa naguo wa housing rĩ nĩkĩ tũrahonia
andũ aitũ mandĩkwo wĩra youth itũ yandĩkwo wĩra kana tũrahonia andũ aitũ matirĩ na nyũmba cia kũigana tũrahonia ũhoro wa unemployment kana tũrahonia ũhoro wa housing na tũngĩaga ũngĩthiĩ thibitarĩ ndona tarĩ cierĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru nguhe ndawa cia pressure nĩ ndahonia kana nĩ gũthũkia ndathũkia nĩ wathũkia no ũtũme ngue diagnosis ni very important ya kũmenya atĩrĩ nĩ thĩna ũrĩkũ tũrahonia matwĩrire atĩ housing irahonia affordable housing irahonia thĩna wa unemployment makĩrũgamia kazi mtaani makiuga atĩ andũ rĩu anake arĩa marandĩkagwo kazi mtaani nĩ gwaka maraka rĩu tondũ nĩ tũninĩte mwaka ũmwe rĩ nĩ igana mandĩkĩtwo gwaka nyũmba tũgakĩũria atĩrĩrĩ onokorwo no gwaka kũragĩtuĩka nĩ kwega rĩ handũ ha gwaka nyũmba kaunti-inĩ iria irĩ na macity kaunti inyanya rĩ mũtigiake cukuru cia nazarĩ nĩgetha o wodi kĩgena mũndũ ĩkĩandĩke anake aitũ mũndũ akĩona wĩra hakuhĩ na hao ĩtiguo devolution mbeca icio ituĩke devolved akorwo nĩ gwaka tũraka akorwo nĩ employment tũrauga nĩ tũkũhe andũ employment ũguo no nginya ũhoro wa thirikari ĩno gwĩciragia nĩkĩ tũrahonia tũgĩkauga atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩ nĩkĩ tũrahonia haya good nderongoria atĩrĩrĩ kamaugeithia ndagĩtarĩ Karugu mũno please tamuria no ũbatie kũhua coro hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ungumania hau kabere before handshake ya Uhuru na Raila nĩtuonaga Raila akĩhua coro na hinya na ikinya rĩkoywo no wakomire wĩra-inĩ wake hihi harĩa andũ atwĩ nao no ũtarutaga wĩra ũrĩa wĩ wake mĩhuhĩre ya coro ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ thirikari yo nyene nĩ huaga coro ĩkauga nĩ kũraiywo auditor general nĩ andĩkaga koiga atĩrĩrĩ handũ haha niĩ ndarora rĩ ndĩrona ta kwĩna ungumania rĩu kuma hau ateti makoerera nĩguo Raila koerera kana opposition nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhuha coro na nĩ ĩrageria mũno no nĩ wonete thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza makĩenda mũno kũnina opposition nĩgetha mũndũ wothe aingĩre harĩa hurumbarũ andũ othe makirĩre mĩciĩ yao na nĩ ndĩrenda kwĩra athikĩrĩria na eroreri o harĩa ũrĩ reke mũgambo waku ũiguĩke wathio mũcemanio ũkoragwo arĩ we ũroria thirikari ĩno ciũria tondũ gũkinyĩte handũ kũrakinyĩte handũ mũndũ aria ũgakoraga Subaru ya black haku ngĩtinĩ akwĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro rĩu nĩ waririe mũno nĩtũrakũona ndũkarie mũno makĩria ithuĩ tũkaregana na ũhoro ũcio tuhana andũ azimio tukauga no tũrĩaragia tondũ rĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtiraria ũguo tũhũkuga atĩrĩrĩ bũrũri ndũrathiĩ wega nĩ tũrathiĩ na mbere nginya tũkamateithie gwĩciria na gũthikĩrĩria ground na kũmera ũrĩa andũ maroiga asante nĩ watũhĩgia mũno Dr. Carol Karugu wĩ wa goro mũno nĩ message yatũmwo ndagũthoma ũrĩa yatũmwo he mũndũ ngĩrauga twagĩrĩirwo gũkorwo na ma-governors 10 tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na county makĩria ma 10 tweherie mũrigo ũyũ twĩ naguo punda amechoka there is a lot of wastage thĩinĩ wa thirikari high taxes which are not well accounted for I agree na ndagĩtarĩ Karo ũcio nĩ Chris Kanyari kuma Tumaini Nyandarua ũngĩrwo kwa ndagĩka igĩrĩ ũtare aya mekuo thirikari-inĩ maũndũ ma naihenya mũno marĩa mabatie gwĩka nĩgetha tũkĩrĩa thigũkũ ya Christmas maisha makome mahũthahũthũ ũngĩmatara atĩa tũkiugaga ũhoro kwa ndagĩka igĩrĩ ndĩngĩ mũno wa mbere nĩ matige kũhana ta gũtarĩ thĩna twĩna thĩna bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ na nĩ metĩkĩre bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ kwoguo manyihie budget ciao o harĩa mũndũ arĩ manyihie akorwo nĩ macera macio maingĩ manyihio maobici macio maingĩ ma mũndũ mũtumia wake mwana wake maũndũ macio mothe nĩ mega mũno no nĩ mambe manyihio kahinda-inĩ gaka ũhoro wa gũthiĩ gũkomba ningĩ mũno makĩria already tũrĩ irima-inĩ iriku nĩ tũtige kwenja tũtige gũthiĩ na mbere na kwenja already bũrũri ũrĩ irima-inĩ nĩ tũcokanire twĩyũrie atĩrĩrĩ kana wĩ wa Azimio kana ũrĩ wa Kenya Kwanza Kenya ĩno nĩ itũ nĩ tũcokanire twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka
o mundu hari ari na mundu ndagakire akirire gwake mucii ndio ni araria thina ni okire arie nigetha mugambo wakwa na wa mundu cio ngi utuike no wa kunyitana no uko thirikari niri tuthikiriria tuone maundu macio maingi mathira we muhuri wa biashara kuratuika 60% of ma biashara especially tutu nini matirahota kuriha maroni mao central bank iratwirire ati non performing loans yani maroni maria matararihika yumakinyite nuthu trillion mwaka uyu tu koguo ri ni njui nginya ahuri a biashara ni marahinyiririka muno tikahinda gagukira ni kahinda gagukira na kuga atiriri ni tuteithiririe haria tungihota thiini wa riciria ria uria tungithina tungienderithia bururi uri witu. Thank you muno Carol Karugu. Ndona ta tugukinyia hau tondu ni thaigire na nuthu na uria mathaa matutwarite ni wacira na ni wamera uria kuri thiini wa bururi wina democracy tondu Kenya ni bururi wina wiyathi wa kwaria na kugia na thiritu ria mundu akwenda kana tiguo niguo na ndimeraga he bururi na he thirikari cio ni ndoigire tofauti thirikari ti o bururi one acha na bururi tiguo thirikari cio ni ndoigire tofauti nie ngoragwo bururi wetagwo Kenya haria marame watha ri ndikona thina nao oria mari watha no he bururi na he thirikari thirikari ti bururi acha na bururi ti thirikari no bururi mbere tondu bururi ni ugutura no thirikari itituraga tonona nginya ya mukoroni no agetoire titago kokuma go. This is $500,000 and you are our lucky winner of